matige gutaganageria nyingi maundu maingĩ okorwo ni project ureka ka make sure no arĩkia project iyo nigetha ũgĩthiĩ wengire ũgatiga gũkũ nweka warĩkia ndikite sure true na aingĩ mambagia kwiragwo mambagia na ki makarĩkĩrĩria na mwĩrĩ mambagia na roho ni gwĩtwo metĩtwo no after some time magatua ino ni biashara togo wandu akora gĩtwira hatigara some coins iguru ni ciakwa na andũ aingĩ ũkoraga fans aitu na no tukuhurwo mahiga ni kwarĩrĩria ndeto teno ukoraga matiendaga kwirwo ma omendaga maikare ũrĩa mũi na ona ũngiuga atĩ kwĩna some coins cirathi na mũndũ ũyũ muga so long as mũndũ ũcio ni ateithĩka thina wiha but niĩ ngĩruta ciringi yakwa ni ndikũrutaga ithi na mũndũ ũngĩ ngũrutaga eteithie mũndũ ũcio na hangĩkorwo Gatho cia mwanya mwiroreri wa ritho ria Wanjikũ ndimunyite ugeni rucini muthenya kana hwaini wa umuthi na nitugomanite o ringi na mukiui kama kawaida tukoragwo na Mbamasi na wandu wa Mwangi tukiaririria maundu maria maragikunuka thiini wa nenda-ini citu cia ukinyaniria kana maundu maria makwa makihanika guku na muthenya wa umuthi twina aruna akwa ngwenda mamugeithie mamenye uria mukoretwo muikaire kamwira tukintroduce the topic itu ya muthenya wa umuthi karibu well mwirori witu okuria gothe uraturora karibu sana tukenete muno ntondu wa feedback cianyu ngai aro murathima na mwike wega inyuĩ twarageria na karibu sana ndereti umuthi ni njega na ni thaka so karibuni sana yes erori itu mukiriaga ngigagitwo andu a Mwangi aria marathi na mbere na gusubscribe thank you muno aria othe marathi na mbere na kuwatch video ici citu thank you muno na ngai wa muoyo murathime na finally yes Ketoya tukoretwo twetereire muno riria igo hapa imetha iguru itandiuru ona thengia gutwika kwa na tumehinga hapa kure ndio kana ndo mamenya maundu matuhitukagira rimwe ni wagirwo kumera bethe tuhitukagira maundu maingi erori aitu ungigatuika no igwa ni waigirira kindu haha tariu ndetura twaria muthenya wa umuthi Ngai magotuteithia tumepitia challenges mingi sana tondu yari yukia ngori tugoka kwagia kiundu tugoka no kaita manuthu I tell you tuko umuthi maundu ni mekwagirira yes ati ngomo cio rarehe mihinga umuthi ni muhote muno na topic itu ni charity works ndio charity enaki charity eno rito okite na ihinga nyingi muno no at least umuthi nguhupati maundu ni mekwagirira koguo mwiroreri wona video ya muthenya wa umuthi menye ni turatoporire bara na ini ndirarikiria irahinganite kuhingana tukiambaniriria na wandua yes thie kana ndo ngwenda kuga ngwenda guoria charity ino ikite ya kuhurwo na njira ciothe tukigeria tuka kumiaririria ndimenyaga ni atia guthiaga ukaumira kaundu o tuka kumiaririria tukarikia gucutira tukauma ha wega gukinya kuria kurakinya ri mundu agathia kona nyamu tinjega ina maundu maingi muno iraga jeni so umuthi o toria ndakorwo ngiuga turaririria charity works na tuwe charity begins at home andu a Mwangi yes charity niki charity no me andu no mauga charity koria nyeri he kundu gwetagwo charity turaririria na he mundu wetagwo charity tige turaririria umuthi charity nguga ni giko gia guteithia mundu uria wina thina na mundu uria urenda uteithio kana tuge mundu wina thina wa sana besha kibesha kana mundu kwamite handu arenda gukwamurwo yes true Mbamasi ni nani gagwa tondu guo niguo kuri nduri undu wa kuongerera ni guteithia mundu urabatara uteithio yes ni gukwamura mundu hatite handu exactly be it financially tondu
actually most of the time ikoragwo about money. It is not about anything else. Tondu utari na mbia ndungihota gukwamuka. Nima nikuo kuri. Kana gwi gukwama kugi. Ni kuri. Wendo makwa gukwama ni kwa mithemba mingi. Ni kuri wendo makwa magaginya haki. Muda reciria. Wa kwa muna ki idea. Okay, heno ngiguona waigua hau kwa mari. Ana kugi ndona ni makoi. Nakuiyuriria. Tukiuga charity begins at home ba Mercy. Yeah. Wonaga tari uteithio riku thini wa muci wendekanaga. Okay, ndeto kwaria uhoro wa charity begins at home. Gikuyu jigwa ukirwo ngemi ciumaga na muci. Na ndata ko kana undu ucio ni utwaranaga na charity begins at home, ngemi ciumaga na muci. But however, reke tuthie na uguo gukiragwo. Ni hari kirathimo kia mwanya kiumanaga na andu anyu. Onoko turathi kahinda andu marenda kwiohithania na andu angi na nja guthondeka turabu twao uguo kiti hari blessing cia mwanya. Onoko nituruka twaria kaundu kariho very soon tukiaria uhoro wa kaundu karekekire ri kamundu fulani ri nidonie uhoro wa muci, the important ya muci ati ona andu aria angi na mangiuga wa andu athie finally no muci, there's a special blessing. Utangiona kuri mutungatiri wanyu, utangiona kuri andu aria hiona wiohithanagia nao, but kirathimo kia mwanya muno kiumaga na andu. Na nikio onaga ona mundu agithie kurugama ite cioteti handu hana ni hari kaundu acokaga na muci, kana hari ka blessing, kana hari kaundu atindikagirio andu a muci akorere mundu murathime. Na ndanaigua nginya tungatiri, just by the way, mutungatiri agithie kwamurwo kana witu wa PCA kana muthuri wa kanitha kia murwo, nona mundu wanyu agerega ndungiamurwo. Yes, because they believe ati ndemishumaga na muci. So ni makomekerire muno horo wa muci tondu ku nikuo force ile gutindikagiriria kana ikagu support ona ria ngimage kuiga na njari force ile gutindikagiriria towards kaundu kari ureka. Yeah. Hemwe ni waini atiriri kana ndio kana mukathirika ni kindi gakihurwo muno akina ngemishumaga na muci wega na muci Catholic. Yes. We rwimbo ruo rwenyewe ni urakwira ngemi ciumaga na muci. Yes. Wega umaga na muci. Ndio kana ukubara uge wi mwega na kwanyu mwega. True. Wega ume na muci na ngemi ciuma na muci. No meyurie ngemi ciniki. Mundu kugirwo ngemi ri augagirwo ngemi ni ndu wa gwika wega. Yes. Kana ni ndu wa kirathimo gioka kwi mundu ri mundu ucio ni ugaga ngemi. Tatene mutumia angiakigeire mwana ri gwagithandagwo ngemi cia kahii na cia kairetu. No hau tio tukire muthenya wa umuthi tukuwa uhoro wa charity begins at home kana ngemi ciumaga na muci. Ni ndingituika ati ndi mutana na gukubara no muci ndi ngamu. Hau hatire kirathimo. Hatire kirathimo ikoragwo hau. Koguo we ona we wagichota na gukubara ati uria ukiri muheani wi mutana na ringi ona mwanyu kuria gicagi kurara arararira ri ni gutire kirathimo uracaria. We no kwiganithia urenda kwiganithia. Noti uhoro wa kirathimo. Kaingi tukiuga charity begins at home. Okay, ni mwakiuga mundu ambiririe kwao. Hangikorwo mundu ucio ni ambiririe kwao no andu mati appreciate. You see, macio ni maundu meri tofauti. Ni kuri andu ungika undu mage ku appreciate, but you have done your best. Reke tuthi na wandu ugwa. Kuri andu meganithagia, but they are doing nothing. Na twanona andu nginya guko ngende-ini icio kinyaniria mundu agakua. Wandu ni turamugui. Twakimuni mundu ucio no watu wale ni mundu ari hando iguru muno. Ni arachafuaga meza, ni arekaga ona kwandikithia andu uguo tumaundu twingi, but riria wandu wahuru kana ndaukihuruka tuko uguo ri ugakora wacoka mucii kwao ukarigago what na wacoka ndio andu mucii ni maragia wacoka woriria ka history ka wandu kana ka bamasi kana ka kitire ukarigwo ononeka guku aciaria kana ni mari yani ndari eko kaundu andu acio makanyira kana makaga go support undu ucio ndari eka ni kuri andu Kate na ndanoiga hindi ngi handu hana no wone family ina mundu mutongu muno kana mundu uri igweta kana mundu teithagia andu maundu maingi tutiagire kumujajia ndarutite wira kwao tondu ni kuri andu nao
ndira kutia kiugo giki tonda naigua mundu ahuthite kiugo kigia kana thumbura ni kiugo kihuthagirwo muno no ndirete kiugo kiu but manageria kurutwo mutondo-ini kana thina-ini uria wandua metha-ini waku. One, they don't appreciate kana makamutekera advantage. Yes, ni kwenda yes. Yeah. Otoguo Bama ceuga ni makwina andu makomahana uguo. Ona thaa ici aria maratwirora haria kwina andu makomahana uguo. He mundu tangi appreciate nginya kiria tureka haha. Of course. Kuna andu makomombitwo uguo. Na nyona ati kwenda Bama ceuga. Ti kwenda kumbo makomombitwo uguo. We ndangiona kawega ka mundu ono mwiki atia. Ndangiona wega. Ndangiona. Yeah. Na mekuo Kate. Ndui no gato ri ni tagoro izo ya Wanjiku. Taru twera andu atiriri. Tuka kurehe content ino ri. Some of them they don't know. Taga marona andu atatu maikarite haria, maybe ona ma comment na makandika, hey, by the way you're doing good. But there's a place. Toginya togiukire kwaria. Tondu ugire kuri ureka maundu maku wandua the same nani. So it is good to appreciate ona andu aria mateithagia na mateithia kwanyu na twaririe nginya andu aria mai thiini wa family. Akikoketi ndi yakwa ni urahota ku afford, maybe kwanyu njata yaku niwe hanite gucangaraga. Akikoketi ni ma uira wa mani urathii ukahota ono kondu wika maundu manene ni ucenjetie status yakwa nyumuci kana muikarira wakwa nyumuci. Your brother and your sisters na andu aria akina your parents tondu na kukuria aciari matari ngatho ni magire ku appreciate na huyo mtu anajituma. Yeah, so ni kuri andu mata appreciate na it's very unfortunate tondu andu acio ni arajuga kama aciari tondu wa muthenya wao na ni oru muno. Yes. He kaundu wa gwetaga andu a family guthikira mundu uria wihotete advantage. Ndaririkana itura riria nyumite he family imwe yari na thina sometime back. Yes. Na mwanake wa uria mukuru athoma niageririe arikia campus akiona wira was it Safaricom kindu ta kiwe engineer. Na agicoka akiambia biashara ino ya gwikira sitagwo ndui booster yes, yes. Ni ritwa riu rikurite akiheo wira ucio na agitonga muno agicenjia ciana ciao ithe tathomagira public school. Yes. Magitwaro private. Na ngwicira ndi ndamugwetera kaundu kau. Mwanake ona wira eti wira Jacob atagithoma. Agikorwo ni mundu wa kunyuaga na lifestyle iri araigwo ni the brother. Ni kuheo ngari athie nayo college tumundu tatu agietherwo internship wa Safaricom. Na ekou ni athiri akihenania. Ati shushu wao ni akuite. Na agicangirwo. No andu mabanga guka mathiko kuhurira brother ya uria mukuru we arigirwo shushu ri kukuite. Ni urona mundu ucio ageretie gugukura. No we ona guteithia uri araguteithia geretie muno ndurenda guteithika. Mwanake ucio akoruo deep into drugs. Kundu atwaragwo rehab agetherwo mawira magathuka na tondu ndathiaga ni njohi na other things. And you know by the end of the day ona ateithĩtio atia bia nyingĩ cihuthĩkĩte aenda apire kuyuraga. Mundu ucio ngiuga atia kwina ciana ciao cia kurirwo na cikaraga wega biũ. No we tokorwo ni achuzire raini yake na kwenda gutake advantage. Ukarega guthie cukuru ati tondu ni uraumirwo ngari. Ukarega guthie cukuru tondu ndunaheo pocket iria urenda tondu wake mundu uyu ni amenyerire. Na ithuĩ twita society tukirora turonaga mundu ndateithagio ni andu ao mena indo no kumbe we nake ni ta kumenyera. Yes, so kwina andu hau no njuge ni ma kwi andu they don't appreciate. Matekagira advantage mundu uri uramateithia. Na tuke mwena wa society. Yes. Kaingi ni ndonaga tugikura mundu yari ni ta itago fundraiser yekagwo yari between two people or a committee and one person. Ninyi ndirateithio na committee ka come together meke kaharambi ama the society ke kaharambi. No thikũ ici ndirona kwina ngurani. Ndiye kana nyo ni muno tete uguo. Fundraiser iria cieko kana uri andu marenda gukurwo. Wadua urona atia thikũ ici? Takinyeta gwa thikũ ici ri kaundu ahuti agabata muno. Kegie kamuhano ka gutuheaga ka mwanake ucio wa kuria kwanyu. Kaida gatari kuraya ri rastia kwa yumeria karogano kariho ka mwanake kahenanirie nyina ni akua.
na gicangwo mbeca we hena imwe agitumirwo gwakinya muthenya wa mathiko timu iria he timu kena njitikirie ndimagwete yatongoragio ni mwiritu witagwo Ambitious Saris na mwene Naivasha niguo akitaga yakona timu yake itaga sijui kwigurukia Queens na Kings niguo itaga acio no ri wina thina ri nike nyambe ndikimagane o hanini ri njigua group ya wina thina ri nima go supportaga ko member wa group iyo ya kwigurukia family nima go supportaga riria mwana kioyo athi erire andu aya ni makuari ni mahutete anga ngiri 40 anga ngiri 50 makiuga atiriri mbeca ici ri tutigotumira ke mwana kiori ai tuguthi kuria mucii tumenye ndeto ni mai kana ni maheni matigo kioria mwiri kuria urarutwo kioria mwiri wao ndiraiguire mwanyu ni arakuire uriku uyu haha arakuire ku uguo niguo mbeca ciao ciambire cikihonokio andu nuona tucia turia maragera yani ati uraena ni ati muciari waku ni mukuo nigetha ucangirwo mbeca urie na wiherere tukiuma hau mwanjuria horo wigie thaici uria ndrona maundu mahana thaici maundu ma thaici ni ngurani muno makiria tondu thaici aiko ni urenda gucangirwo kindu niona thaici kwina parental blessings kwina birthday tondu tuingi muno ta tuharano no tugire ni harambe andu thiku ici marathondeka WhatsApp groups na online ugakorwo wina group ga uka WhatsApp karago support no kaurenda public yemenye tena group yina andu kando maragucangira wina ga committee gaku kando no athi hare online ri ukuga guti kindu wonete riu kwina online ino ya guka live waka live ugacangirwo riu ugithi hare live ini ri ukuga guti kindu wonete no group ini karia gaku ri uramenya ni bia cigana kikitete wonete Gwecia nä kå rä nyitanaga maita maingä tondå ngwendaga o gwä kä ra hinya kaundu mbere ya hutitie society rä he kaundu wahutie oro wa gå tä rwo advantage tarä kå rä andå our sister na our brothers na nginya our mothers na our fathers marä na kå rä a gaf Saudi na wadisa ndio macokete kuthianga na nja muno ona nginya US they are being taken advantage na ithuĩ tuonete nginya andũ magĩkua tondu moka ri marero maundu mao no mega ni turakwakira nyumba angira ni mahikite magithie magitiga athuri muthuri agaturaga tumagirwo mbeca na ki agicoka guka muhiki mundurume uyu ri akire nyumba na tikuria marikanire na akihikania so mundu arakinya uguo akaigua ni aguruka so andu acio ni matekerwo advantage uhoro wigie thiini wa society ri society maundu ni macenjirie tita tene twakoragwo ati ng'ani ena kana kareka kaundu fulani ng'ani ena kaundu kareka fulani twikiona riu ziko ni WhatsApp otogo andu arauga it's just a WhatsApp and you go to go yes guku thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria ni turona kwina andu meyumiritie na kaingi tuoi guteithia mundu ni ndina thina na kwina muteithania no nowadays kwina andu meyumiritie magatuika mareta philanthropists ni ta mediators the link between muteithio na muteithania nayo bisha ya andu acio muramiona atia ni wira mwega mararuta kana ni ngikia muho thiini wa ndeto yo ri me personally ni wira mwega marutaga na ni kure ndu ingi mateithikite muno na he mundu ndo ndikwenda kugweta haha ndo ndajitikitie ndugwete ritwa riake anathie kundu o thiini wa njira yake ya guteithia ri agathie agakora andu marite thina muingi muno na agituika uteithio munene muno kuri andu acio tondu we ni ari faith iyo nao
no riu thina uria wihori ona kuri ugo na magika maundu macio mareka kana magituika ngathi gatagati koyo no yo gatuika ta ngathiri ni oigwa ni kuri maundu ningi mange maraumira tondu ni oigwa tende andu ni marabanga akabanga atiriri wewe ni urahothithia wandua ni wewe na kiria na ni ndirauta mbeca ni wewe na thina na ni ndirauta mbeca so mugathi mukabanga na wandua mbeca ciganona either you exaggerate the figure niguo hote ku manipulate kana niguo hote uria uguthombocania kana gututhombochania ithu tuguteithia so it's very unfortunate tondu ona kuri ndumagira uko ngende-ini cio kinyaniria ukaigwa mundu ukiuga atiriri niyo ndakucitwo njugio ni ndaugite okay murimu wakwa ndwahanaga ukiigwa nginya ngina exaggerate maybe ni homa kana kaundu fulani na ugakora to ni amenya we na following andu cio they are very cunning ni mamenyaga atiriri wandua you have a following so wanakutumia koguo ugakoraga ni marahuthika kaundu gatari kega na ugwati uri ho ni atiriri ni maragiria mundu genuine ateithike tariu ithui turehaga andu guku thiini wa social media ici na mwana rehe andu mena thina riu ni ri tondu kubanga na ndina following nene na ti mundu kugia following it's a plus na tukenaga niyo tondu tigikeiganana no ugakora ati no igwa ni kakara cia bia kuhurwo kana na mundu nake bia kaundu genuine no akiona ati he hakiri mathangu hakiri tubesa turatigatigaraga hai naweza cheza kama mimi no wandua riria areheka rugano ni it's a genuine case na nigurikana ndio kana waciaga hamwe na ithui uhoro wa mundu wekiritwo watembeaga na mutungi wa gas you know ekiritwo wacoka ukamenya kana kakara na hindi ukuramenya kana riria mbeca irutirwo no nona hekiti mundu ekurehete mundu genuine mundu maybe ugwirirwo ni nyumba mundu hihi mwana wake urabatara guthii India kana na higwe ku operation kidogo atakuthira mbeca nyingi ona maybe 100,000 no ni ukaguko online ni ngutirwo mamilioni no kitiri ona tagona no kuta ciringi ciake 5,000 no gukubata maybe ta 100 nona ni adinae mundu kana ni agiriria mundu fulani agiteithika so it's very unfortunate but aria mareka undu ucio matari na motive wingi ni tondu ari toria ngai kukocore ni ngugota muini wa rwimbo marora thimu yes ni na ni ri uga nema togo bama ciuga andu acio ni marutaga wira mwega nuta mwira mwega pio andu acio ungirora ni mateithĩtie andu aingi muno kwa ringi he mundu akora mwana thina gukubara mwana akateithio ringi arari chokora mundu ucio agatransform mundu ucio agatuika mundu ungitika mundu agatiga gwitwo chokora no ni makoragwo reke njuge o toguo bama ciuga mwatithia mundu ri kona atiriri handu haha ri ni handu haraoneka mangotori maingaingi ukiroria ki ndeciragia kaitangi koguo kaitangi uta igure gathoko igure ka biashara biashara yakaje mugaka ri undi mitwe full time yes job atenya mwino bama cindiri ukagira ngamenya umuthi no rateithio kana umuthi ri ni mundu uriku wa trade wina thina niguo ndengere kuo nyino kia kiria ndirainokia thaici urakona mautwite full time tondu ndigwiciria ni maretha wira muno tondu haha online ri kejuge akenya ni aheana muno uakora riu ni ahuthagira akenya ni uguo maheanaga ri kamahuthira muno nginya uria gutabatie tikana rona gabunda gakuithitio murigo muingi biu kuhomera ne kuhoma kahoma kana ekatia akaunika maguru akagwa riu ni urakora Kenya ni marakuine makuthuruna gacira karia gatagireire ni andu aya urakora andu aya ni haria ndarakiona ni arona bia cia kando ukomba macia gubataraga ringi tuge ta milioni 1 mundu ucio we ni aguka okari thini wa ma platform make ri kana kurigana kuria gucangithia ri mundu ucio ena capability ya ni ukundra mbeca icio koguo wicua wathi platform ni yake ni mateithika no to ni aramenya ni uguteithika ri mundu ucio agakwira wenda milioni 1 koguo cingikira umenye ni ciakwa tona milioni 3 menya milioni 2 ni ciakwa we milioni 1 itoyo tu kwendaga wikirite maundu maku mothe pio thina waku wothe biu gathira sawa no cio ngerega ici cia iguru ri wiki atia mujokeria na ni njigua andu makiuria atiriri ati guthiaga atia
mundu uyu woka guteithania agakamukira mbeca ici cia iguru milioni 2 kiria andu aya matoine riri mundu uyu riria kamera ici cia horio na riria kamera ici cia horio na ngamaiko makimenya niki githia na mbere ukura teba mase kana milioni yaku ndukuda milioni 1 kana newe ici igiri njikira akaunti-ini ino ndo ateithika uria kwendaga nawe ni undu wa gikeno ri obvious ni kuga atiri ndateithika ndikuigua ki na koria te nanga kiri waruta akiri waruta mbeca ici na niki uragiturwo ni ciake na thina waku no wathira so kamera cia horio ri ni kika maundu maingi muno makeria na thaa ici ungirora rate ya thaa ici andu aria marateithania kana kare twakafukitia akahuthira philanthropist ni maingihite muno na ndiwe ni atia andu aya makari mito ethingi nginya thirikari ne bati uko kingira ati twino andu ni maraskamu andu ni maraiobia marakora andu makiuga ni maiobio tondu kesi genuine matiteithagia rĩrĩa atari genuine mateng'era guteithia andu hena mundu ina following ina ni oroka gwika atia kumahingisha na kumagucĩrĩria nigetha mateithie ni ikiuga ti kaundu koru ona uria andu acio mareka ni wira mwega muno o njikire hinya ugo bamasi wakorwo kiuga andu ingi ni mateithikite true na aingi mambagia kwiragwo mambagia na ki makarikiriria na mwiri mambagia na roho ni gwitwo metitwo no after some time magatua ino ni biashara togo wandu akora gitwira hatigara some coins iguru ni ciakwa na andu ingi ukoraga fans aitu na no tukuhurwo mahiga ni kwaririria ndeto teno ukoraga matiendaga kwirwo ma omendaga maikare uria moi na ona ngiuga ati kwina some coins cirathi na mundu uyu muga so long as mundu ucio ni ateithika thina wiha but nie ngiruta ciringi yakwa ni ndikurutaga ithi na mundu ungi ngurutaga eteithie mundu ucio na hangikorwo anyway mundu ucio ni akehirwo guthi nayo ndakihingure foundation ye ngikira mukonde ga story kau ka mutumia ucio etagwo earn something etagwo earn karaoke kana etagwo ucio wathiaga na gas andu ni makuririkana gacukura kaheanie 20 bob niko gatumire story iyo trend muno riria acangirwo bia na gukionekana ndari murwaru wa thuthurio uria wacangithagia hindi iyo endaga bia icio cithie citeithie mundu ungi the excess money iteithie mundu ungi naho niho bara yaumire tondu nie ndita muteithio na ni ndacangirwo bia nyingi ambirie kuga ciracangitwo ni tondu wake okay we nigania mbeca no ni hasigara mbeca ingi no arenda bado atigwo nacio citigateithie mundu ungi wina thina mbeca irio rugari we so andu ni maingiragio to muteithania na to the mediator na muteithio mena thina acha tondu hangikorwo uyu wathia na gitangi ni aregire nacio citeithie mundu ungi wina thina iyo ni kumanisha nake nake akona tama kenyongere kaundu tu na gitio kinene muno he kaundu wa gweta horo wa tama nuona ateithio nyogindo negi maraga ni kuri andu no wega twarie umuri uriho ni kuri andu medete guikara thiini wa tha cia guteithio na ndego gwitha lot of humility ngimenya atiriri na gutimuta ngikora giteithio onani ona weka ona mundu uri ungi no wikore situation haria wakinya riu no anire ate nguo na ngai aroteithia tutikayo gakinya handu ta hau but ni kuri andu maikaraga thiini wa masses cia guteithio na ni horaigwa mundu ucio akauga atiriri okay mbeca ici ciarutwo ni ciakwa noko ni mundu ona wina mundu libero ni ungai wina mundu ni ageuge no andu ai tondu ni ndaigania na ni amuke niko sawa ni thigateithio andu no igwa ni kakara koguo ndangedeithio kwa tondu ni kaundu arendaga atiriri nyone mbeca so ona ria nao marateithio ri no wega tuma challenge na turama challenge ugo tutari na bara nao wateithio ri ona kiume hau tondu ni ukoraga mundu he kaundu twaciraga tugwite hindi ingi uhoro ugakoraga mundu arauma kwa bamasi agoka agathie kwa kit agathie kwa ndua agathie kwa w kwa x kwa w na tiku atateithikite by the ateithikire no ndu cio ngithira no ni amenya kau niko kaundu nega trade ne kaundu kari ari huthage to ni amenya atiriri otogu andu augire Kenyans they are giver
Kenyans ni aheani na especially kids marona ni genuine mageragia kuheana uria mangihota. So onao nimetekire kuma hau aria mateithika. Mere Ngai thengi ndateithika ndaruga hau na tole kigo kiria huthagira ni ndakwamuka. Koguo mundu ucio nginake mukwamu twanona andu to ni akwamurwo nake agatwika mukwamurani. Minda tunaona huku ukaigwa mundu ni ateithio kiundu kuma hau nake agatwika muteithio akambia gutwika muteithania. Yes. Na kaundu kau bethe wa hutia ka mundu aroka haku agoka gwa kit agathi kwa wadua agathi kukungi ni ga trend andu matwite ni biashara. Na andu ingi matiuyo uguo matiuyo not unless ukoro ni watchagi uthio muone kwa mundu ungi ukiwatchagi channel yake ndungimenya ati andu ni marathiruruka magikatia na nie undu na ndiramwirire nie mundu wikitwo handu hangi rugano dikenagirira especially ha guteithio siwezi penda tondu for one no igwa mundu ari channel nene muno ekegwa temwe tuge nene guku ni unitao Mitex channel X ni muiria nene guku ukore mundu ucio for sure ni uramenya athire ku ni ateithikire agithi channel igi bado nene for sure urona ku ndagiuma uguo no oka kuri weba macio na handu twathire tukirwo ndateithikire. Yes. No mekaga nekio turauga ritho rimurikaga kundu gotha wadua mathi ateithika tondu kwa X channel X iko sawa ayuka kwa ba kuthukiria uria alikula pesa akamali etu amatira magithukiria andu maritwa guku akirire mbeca monaga mundu ucio ndari mundu ugwitwo wadua ketwe huthithi turi haha andu ahota kuthira ungi wikore kangurio so wadua ni arire akauma hau agoka kuri we ayoka kuri ni ri muko mwicaini ati ona ndarokirie kumenya ona muthako uyu mathakaga na kiti so it's very unfortunate na nima no wega na nginya wakinya mundu guka thiina wa rugano rwaku he kaundu huthagira kiugo kiega muno kingenagia horo wa guthuthuria wega kana kodeka ni ana gwa mago-ini ma mundu akakajira o githie kwaria ri tondu mwathani agitutumagira ri ukarora mundu agatereza ka wenda thite kwangania kama okay kwangania sawa we time ndioka ngathie nyamu-ini iyo na tondu nyamu ni akoretwo ikuo ri na ndiri agithario ri waigwa pesa icifuruite kufuru ri ukarigo what happened no ndenda gukwira atiriri hihi ne kaundu ndamenyerire na ni tondu ini oni na gicama bakiri no rera akimitia so it's very unfortunate. Jigua andu makiuga atiri na mwiroreri njirigiria utheka utwa gaka andu atangatangi kana karitwo kangi tikaritwo kega no ikokerekaniro ile nikandikitwo ri keturi huthire gwitwo mumaraya kaumaraya ga gucangirwo kwina andu makona kaumaraya gucangirwo bamacida agita kaumaraya niki toguo auga aukagwo acangirwo wega biu acangirwo wega ri ringi gathina karauma nako tuge akwendaga ngiri 500 mundu uyu mwenie mwene channel ri tuge gutire kindu ndetia tondu kwina andu tacio jeni marendagia ki niguo woka ni wona ngiri 500 na thina waku ma ngiri 300 ri waikara nacio thina waku ndwathira reke tuteithio cio ngiki next riu thina wake wathira ri ngiri ici ingi ci haha iguru 200 kana 300 ri mundu aguciria riria ciakuhiriria guthira ri ona citigitie ngiri ta 10 uguo kana ngiri 5 ri na lifestyle ona te gucenjia ri riu akambia gukahe kit athia YouTube-ini akarora akona hiya uyu ri ni katurugano twega haha ri ni njui no nginya akona following nene na andu marutaga mabia akoya kana bado gikagia kana bahari akoya kana ukaha WhatsApp hello Kate naitwa fulani sijui niko na shida hivi bra na were nduri mundu ari gwikate kurora we uraia fatani content yoke kamera sawa tucemania hana tucemania taha turi hetagwa tago tucemania tago ri we ukoga kake wekarugano hari ari arorerire akure ni andu jeni bakaheana magakuatha bakamuikiria bia thutha wa guikirio mbeca icio ri ciana ta ciathire kira ringi ri akacaria bamasi kamwandikirwo kaundu karia ta ni kaundu akimenyerire bamasi ndina thina ta uyu
ukora mundu ucio ni ahuthangira andu kaundu gatari kega ona kiria gitumaga andu mamucanuke ni ringi pharmacy haria mundu uria ugubuata kare no ringi no ni abuataga wamwika rugano akagwa he uyu nake ni atumenyerire muno muonete gwake kwa yes ndari arateithika kwaria ma na niguo twacangire mbia nyingi na no ndirikane hindi ya muico anga ciari milioni cigana riria mundu uyu kona anga nima ndacanuku riu akambia kuga iyo na ng'ania ni aranjetagia nginya mbia ni aranjera ndega ndimwike ngari maguta riu ukona riu nyingi ri ni ambia kuhurithania niguo mekaga ni ambia nie kuhurithania na mafans kuga ati ndamwitirie na riki gutiri ringi kindu ta kiu kana ndateithikire gwaku kana ndateithikire akambia kuhurithania andu tume hau uyu muteithio ri no uyu urenda mundu ateithike ri tuge tani ndina YouTube channel no ukewe na rigi kesi yaku nima ndamenya ti genuine no tondu nie ndi ha ni undu wa mbia kiria riria matoine riri ti andu othe makona YouTube channel yes na ti andu othe makona ritwa inene ungimakinyira free ateithio ati nona twa access uguo tukauga na twoka hari oyo yes aingi ni metagia mbia so ni marihagia tuge ni marihagia we no kana kesi yaku wenda milioni 1 ni ukuhe ngiri 100 bisawa no uguo kauga hiyo ndisa ni ngaria ngiri cia kuigana na wona milioni yaku ri bethi koguo kwina content creators kana kaya twajigwa gagitwa gatari kega getagwo bloggers tigaritwa kigo uguo na kia tuge content creators no rakora ne nao marahuthira nginya andu ta kuku ni kuhuthira audience yake uru ati no menya kesi yo ti genuine no ni urenda kurehe mundu hau tondu we no aria ngiri cia kuigana ri eki ati ngona ti kaundu kega true tukiruta na mahitia he kaundu pharmacy wakorwo ukigweta uhoro wa guthuthuria na he kaundu wandu auga kangenia muno uhoro ona ithui turi part of kakaraicio ni nguririkana just a few, was it a month ago ukirwo gabara ka mundu kuchitwo gugacangirwo ngagirwo gutwarwo makambia kurania mbia ciathire tumaundu tatu wita pharmacy ungenda go correct twambe to correct the philanthropist kana the mediator ndenda tuma correct ni hamahitagia okay ni haredo hatoge ma correct day na drama collect out of love na tondu twendete thayo na twendete andu magiteithika na andu mateithike tuwe gatuturage na mathina ithuothe ngucoko haria kiugo kiria huthirire no huthagira maita maingi muno kwaja turathie na kwa gweka ati content uhoro wa guthuthuria gutire mundu tangiapia thiine wa channel yaku kana okay let me go by this gutire mundu utangi ku approach wa ndua platform ine yaku ona ekiti onani but onokoro ni agoko request ni arenda ashare rugano rwake ri we ni we responsibility yaku atiri guthuthuria kabori he garama ukira urehe rugano ucoka ruguconore ruguconore atia ni mundu wathondeka karugano gake yaga nie ndatigirwo rugano ngijigite kona yaga mutimia yakwa ndigire mwana ngathiaga ndimukuaga o muthenya ngate we nawe kauga uyi pole na no Kenya itongo ni itinangagio muno na biribiri kaigwa kweli hey ona kwenda gutengera handu hana ikacamania tango wacamania tango mukambiriria kibindi no ungihuthiria kindu kinini muno kwamba kumenya the truth ya rugano ru tondu ona rugano rwa genuinely ni rwe patience taru ni dana rehe rugano rwa mundu wa gwitu muno nereke gwitu turutiriete na kubanga ari patience ginya ke oko na mundu akaeterera ginya ukachallenge kokona na nyewe mundu yuri mundu ni genuine ona nda ndagethuturagia na gikora this guy is genuine so o mundu ena itemi riake we ula mediate kana watuika ngathi gatagati ka muteithio na muteithania thuthuria na hu no tukugeria ku avoid
maitwa maitu kuhakwo geko tondu ndira imagine mundu ria mutimio ucio ri ndiari kana itwa exact etagwo atia ucio ena magas macio ri ndikendimete magas tari kinyururi tondu ni wana so wadu ora imagine mundu no nao thuthuria oko ni thibitari thie wadua mundu cia thondekagirwo thibitari etagwo X kana W tutikwenda kutura mathibitari haha tutikake ma advertise but thibitari ni X thie kuo you have the right of information no kono mahithe maundu mamwe but ni kumenya kiti wana koma guku kiti niki what was the problem ithu twana tukoria na ndagitari akaga you have no problem kama twenda guteithia mundu fulani ana korwa patient wanyu in fact ndagitari aetagwo we ni akwetwa githinio ono kwenda kuhe details muno ri ni akwetwa githinio ni kaundu gaka so ni no hoye ona ni ri mwambiririe ndeto yo ri oya inamba yakwa munjikira so uthuthuria then na urateithio ri especially andu akakara tondu acio anga nio magiko maringi muno ri kana I mean nio makikomerehire guthie guku hapa na pale ri menya kaundu kari urahoya ni ogoke kids ngai ti muri amuru God is not just let me tell you ngai ni arihanagiria so wahota guthie kufiki ati anga ndurahota kupumua ogeke accident uhura ne mahuri ambie gwikirwo manya macio wendaga so nithwe na especially we urarugama kwira wadua ituhothere kids be careful thuthuria tu you better take time reke ndo magukuwe wana thuthuria yes ni na ni guga atiriri andu aya marateithia kana ma philanthropist kejuge tutikona huru nao makimenya ithu tukionekaga handu kauga twi haria ni ndu wa kuhura andu fulani asha tutie na huru nao na haha tuga ni kwaria cararuko atoka kuma correct aria makoma ikatia makiorera mundu uyu uba maseuga wabio thuthuri tondu koraga majority matithuthuragia majority fata niyo ne bia one kiria rona one gashia gake na we wateithikari yes ni uguo athie he mundu ucio ngi undu ungi ingi maroko ma correct na guori ni gutaganiria projects tugeba mase winathina kiti na thina na riu mundu ungi haha uguo na thina na ni mwenda ndimuteithie we ni we woka mbere okay wenda thina waku ni uriku ni ndirakoma nyumba era urai sawa mundu ucio agoka wacangiro mbeca ikaigana cia gwaka nyumba kurikia na ufani nie ngoka muthingire rucio ri njuke ni ruga ntiru hiu muno tondu no aikorwo wa trade uko ndene icio kinyaniria njuke ndoka ri material itu nyumba ya mbereria yakinya ha rento ine ri gwaika gokaumira kaundu kangi kabanga gutiganiria akwira ihe gitombe tucuguri kiri uyu woyo niguo muhiu kuri wao wakuona ringi no age gukwira no ukamuona nyingi kuri uyu oke kuri uyu agake agadina mwana agabe thibitari wakiwa ni sawa aikone mwana ri we abo iki atia uthindike wa mwana okahe mwana agacangithia mbeca ikaigana mwana gatigwo kuria agakiriha bill nuthu mwana gatigwo kuria thibitari no bill de rika no mbeca cioho nyingi kwa ikarari nyingi akaumiria mundu ungi haha ndirenda guteithio ke agatiganiria uyu agoka hari uyu ungi kauga ya botige mwana ndarahonire to bill tu mutigaritie sawa ketombe twiki atia tucugurikire uyu ungi oka hari uyu ungi ri aguthie the same so urakora ena andu ta 10 ataganirie amatigite mahafu kana makuota kana manuthu na makua yes it's true niguo utiri urikite so no juge ni matige gutaganagia toria wa mutiri ataganirie handu akahuka na akahuka kahuka mago so mathi mataganirio uguo agetheka niki na niguo ndaka magikahuka mataganirio uguo ri ni magukahuka na ugakora andu acio nginya acio ri acio marateithio ri akora riu matigwo na thina muingi muno kuri thina uria wari ho riu eno atigirwo kinyumba ringi wa na kandoro kakimomorwo ukerwa ino turagwakira ino withini kiciumia igiri ri nyumba yaku uko ikite ukimomorwo kaya kandoro
Okero ringi ni gukombora kanyumba pharmacy nyumba ri haga 5,000 we watwaro nyumba njega ati ugacenjerio nginya ka life nyumba ri haga 5,000 watwara ri ya 5,000 ri ino ti ndiku mundu ni eherera ugwika atia na ringi tukiuga ndukiri wira tarona waka uteithio ni undu wa thina koguo mutiri wira mutiri no hoti koguo na mbeca iria ri yani no andu a wendi mwega maramuiguira 5,000 ri ni ukuhota kuriha nyumba iria aca ndukuhota kuriha nyumba iria koguo ni kiweka ukugia nginya na murimu ungi tondu haria nona ni weci no kurigwo atiriri nyumba ino ndirihaga nakio na nyingi ri ndauma haha ri tiga waigia mungi akirekire njikare karia ka ndoro karia kauraga thika kiurerwo hau na ndiake na problem na ndu ino ndeku ri nguka ngome nyumba ona ndiri kinya mabati na ndiri atia kana ndiri murango ndiri kinya ndirisha na ndiri no hoti wa kurikia so ni uri ngimera na matige utaganageria nyingi maundu maingi oko ni project ureka ka make sure no arikia project yo nigetha ugithie wengire ugatiga guku nweka warikia jitekerie tu nyongerera kaundu kau o thini wa correctana tugire andu tabi na kuga andu ani mutaga wira mwega andu aya kwanja maratuika link no ni kwenda kuma correct kaundu kamwe gutuika no hateithia mundu ri na ha gwenda combine ithui aya mateithanagia na aya matuika ngathi gutuika no hateithia mundu that does not mean mundu cio netuika slave yako nitona menda gutinda my control andu na kuinira andu nenda guteithia exactly ati ugakoraga mundu ucio wandu atone ndaguteithirie ndungikondo on your own ugithie gwika guo ni gukomecire apana kotame ni ndaguteithirie handu hana tiga nini ugekire ndo ndugekio no utekete ona so ugakoraga wandu ari ni raingio ni roho wa kwinyara na agacoka thi muno ona aria mautaga mbeca ithui tondu samo ni turutaga of course tuteithagia andu ona ithui tutigetekiria andu acio ni megutuika ngombo citu ati no managerio rio kwenda ati niwe mamonitaga like monitoring spirit maroho mariho makwa ngoma mamonitaga andu ugakoraga ati twateithiria wandu ndenda kuthia mundu atwe hanake haha twateithiria wandu tondu ekituhuthia kiugo kia nyumba kana kaundu ka nyumba ni nyumba tukimwakira nyumba you know wandu agikinya handu tumunene ya drive na niekira status ndo kuona mbeca iria no my friend inyo leke tutakuna tumenya atire wateithia mundu ri you better shut up na ngai akurathime tiga gutukane mundu ucio ni ngombo ni umemontaga ni ndugukiona mbeca iria citu ndugukiona tondu andu ingi na matirahota kwaria tondu radie kwaria ugakirio ni tiga ne ithue ko ngai atuteithia ithue aturutaga na andu aria makoragwo mari ngathi ya guteithia andu aya ri we humble ourselves na glory yothe tutikaganwo in fact na kule andu marutaga na matendaga kuona I mean kuonekana ni ndio mwe tauni gwitu ri just an example hitokete uguo thiete ri dana kona project ya guthie kuria tumia ndigo na thuri ndigo gwitu mucii na kuria rware micii kadha ni he mundu ucio rikegwiro ria auta na aba kuhe warning ndukayugatirira nginya kanwa kuga aga we uthie ugi atiri ni arata aba masi na aba masi ona no uge ni wewe uthiute so ni tutige gutuika ati andu aya tone twa mateithia ri magutuika ngombo citu ni tuli mamonetaga uria mareka ni tuli mafuataga asha no leke tumahe freedom ya guthaka kucheza kama wao as in feel tuma openere atiriri no metwire matu after gukinyukia after gukwamuka let me go by your word after gukwamuka ri wandu no akinyukie kithiake na tukamuhuria hito no akinyukia yes mati gutuika ngombo atindi ciothe no kumaruma kumanyarara na kumuonagia ati tigane weri ndangiathire no nginya ngiathire to ne ngai wa kuhuthirira yes ngenda kuongerera the mediators tumetire buruka mama sisiga kunyonia acha nidi na uru ti andu marakiaria guku ni uwe he andu mahitagia for one njikire mukonde horo wa due diligence yes matiendaga guthuthuria tu gwitwa kimenyi muno aruruti tamathomire udagitari kana I don't know ugakora mundu ni arathi against story ya dagitari augite he undu ndarutirwo ati ingioka njirwo ndina thina wa kidneys thibitari yes njagirwo guthie B
niguo kuri NC ND no ndiagirwo ku make conclusion ati uria nderwo A ni niguo muico na gutiri undu ungi uthi niguo konywo ngoro ugikora ndereba ndagitari ari manga auga ni ngoro ino thino ndigikonywo haya ya gatatu ingiuga handu haria mahitagia badu no twerirwo ni mandanga gutaganiria ugakora uguo uria wandu akora akiuga gukorwo wina a lot of projects. It is not bad to have 2 or 3 projects. But at least corona away ugeji audit we mwenyewe. Ukayuria dina project A, B and C. Ino ekinyete ha ugatindoke ukika follow up. Umenye ni yarikire. Ndatigirire ha ukageria go push maybe the project. Siki hata sikoro sikirika. Not ati wina A, B nyingi na nducokaga kurora ciothe cirenderea atia no uririo ni andu. Ya gatatu he kaundu twerirwo ata watwiraga ti murata wakwa ndi wiki ni mundu watwiria twina waduga kaingi andu aya marutaga wira ucio wa ku mediate the brokers asa turagita brokers broker ndi twari akaitira saudi wega the philanthropist yes kaingi ni he karuga mendete kuhuthira ga kuriria andu gukana itunguru nyingi muno undu wa tha niguo mwirutururire ugakora andu aya meruturura murutaga mbia ciothe mukariganirwo ati kurigana na uria twirire mundu uyu akaragwe biashara demo murarira demo muraruta demo kiondo giake kiraiba yes koguo it is good wita mwiroreri umenyage otage ku judge maundu no kahuthira juge hakiri ubebe akili yako kila mahali ndukamitige tondu nowadays andu micango eno ni twikite ni biashara kuri andu ingi na mshua ninyu ni muonete bara na maundu mamwe ni maria tugikoranaga namo guku ground ukaigua tundu turahanika ti tundu twama ni tundu tutari no theri Ndagutuguo wauga ni wega nginya ona eroreri maekaga ka research kidogo kama mundu uria urenda uteithio tiga kwamba gutengera kwamba gucati uru guteithia no tiga kwamba gutengera muno tekire ka research gaku kidogo ngiri icio ciaku ithano kana ngiri ino imwe kana igana riri rimwe kana 50 ino yaku imwe no ihonore mioyo mingi muno no kamwira utumite he mundu uyu ri amba ugerie kurora nima andu aya marauga kana ni maheni tondu kaingi otoguo kugaga nyingi ni ciko ciikakara nyingi ni kakara no twakiuga aria maragitunywo ri ni good na bena gutunywo maragitunywo no ndwa tukiuge ni maragutara wira-ini ni maragutara gwika research na no thimu eno iyo wingirire nayo kuria kuona mundu agicangirwo ri no yo kuhuthira nigetha mbeca ciaku citikore just word before ugweteta kaundu kogenda kugweta tu na gitio kinene how have fans anawe fan uri hau ri no athuthuria no igwa wi sawa ruta kiria wina kio tiga kurora ngania kuruta kina niguo na ruta kina na then aikondo kuruta ri ona wekira ni kuri andu moe kuraga andu ngoro guku muno kuraga ngoro atiriri ati you know when tu ria makiarangagia uguo ne nyamaza tu ukathikiria rugano rwa mundu ucio akiheana kana magithii na mbere na kuhothithia na ona kono wage mbeca ri na no igwa we tondu kupeana ni moyo kuri andu no gitindo kimainira matingiheana ona ikona milioni cigana ndangiheana so no wega ukire nduka discourage andu aria mareka mawira macio kana acio mararuta you just shut up usiongeza na ni nguthe ma fans rira mwaka kwirwo ma it is good sometimes to have benefit of doubt tiga go trust ati ketinyoka haha ni akwira mundu fulani nini ndukani trust 100% tondu ni tuonaga kaingi ni ukoraga kwi mundu weyumiria kuga maybe something about mundu uteithanagia na ukona mundu akihura na mahiga muno no kabura ukite kwaria kana kuga undu aba weciria na tiga kwihoka mundu wa thi ana korwe muhonoku tondu no turakiona nginya ya mahonokete tu maundu turia mareka tutari twega so it is good at times ona ko you trust someone 100%
ni wega ukorwo na benefit of doubt onako ni 1% kana 2%. Ndugakorwo ati urehoka o mundu ati akurehera karugano gagati so serious tari ka uhoro kama. Ni wega ugathuthuria ukamenya haha ni ma ni genuine mundu fulani yagwetwo no ndu muru. Ni wega nawe ukawiwone, ni wega ugatwitua wita mundu. Yes. Tulio hau ri na niguo mucokia thutha kidogo ri nambe hitukira akiti uga kwina wakirikana kwa kirena mundu urakiredi score thibitari fulani no hakiyumiria mundu ungi arauga icio ciari okakara cia ugetha mbia cia bombe na indo icio ingi indo iria cikihuthagirwo guku thi. Tucoke haha andu aya mateithagia ri ni ngumeto broker mujetikie karitwa kiega tikega ndake huthire mabroker aya ri we wakira mundu ndema correct wathi gukora mundu ena thina ndathi gukora mundu ena thina bamasi ni nyumba kwendaga nyumba yake ni yuraga ni yuraga sawa ndoka ndagwakira ri ndia gutigo na thina uria tiga no nyumba ndacenjia ri thina nduri onaguo koguo we wathi guteithia mundu make sure mbeca iria ringi ciratigara no amwikira kaundu kari tumaga mundu ucio one mbia kana mukimukonnectie na wira na handu ari rokaga no tiga ati wakira mundu nyumba tiguteithia muteithio uria kuhota kuma nginya thina ini ucio to no amwakira nyumba ndakuria nyumba ona wakaihiga ona waka nyumba ya mamilioni 10 mundu ucio no akone arararira no nyumba iharia ni thaka muno andu mariga into agwakiria nyumba no mundu ucio ri ndari nginya wira ngeni mundu ungi ni uhoro wa audience uguo tukugaga ni wega audience matigage kwegemera mwena umwe niguo kuri tondu mundu wa thi ni wa thi oti hindi akoragwo correct na no ukore ni ma mundu we yumiria haha ri ta case ka ugugaga rike kwena mundu wa discover wakigwa uyu ni amui wega ukira we audience we wi hau we mundu uyu ndumui we ndi kureherwo areherwo no uria uroka kuga ati ni njoi mundu uyu ati thibitari anga nirathia akoma athia thibitari agacoka agakoma goko ri ni mundu uyu ni aramenya uria arauga koguo we audience we wi haria ri we wi gwaku bamase ndoi horo rigie mundu uyu uka kureherwo acangirwo koguo tigaga igukararia na kugaga ati mundu uyu ni uirwe naguo mundu uyu ni ritwa renda guthukirio uyu ungi mundu uyu ndaramenya uria arauga mundu uyu etagwo nginya muguruki ati mundu uyu ni muguruki uyu ana ndarimenya mundu uyu ahita akabatithio maritwa mangi maingi na maritwa moru muno ni undu wegi ati kwihoka mundu uria urate tondu ana guteithia bamase ri koguo no mwihoke makiria ati mundu uyu ndangihenania na hau niho nyonaga ona andu aya mateithanagia ni matekaga advantage muno andu already juge ntama brain washire muno audience so koguo na ngerehe kaundu koru ri inyo mutingikona audience matingikona ona angiyumiria mundu auge uru wa mundu uyu ri kana arie ona ti uru arie ma ya mundu uyu kaundu ekite fulani ri ni ukora andu ni mamutetera na mauga we wi muguruki nduramenya uria urauga no oka karumo muno makiria tugioka kurikia he kaundu ndaririkana kaingi ni ukoraga toria tuga ni biashara mundu arahuthira guteithia ni biashara ugakora mundu ni aroka ku advertise tuindo kambuni fulani ni auga kambuni fulani ni aneana uguo for one gukora ni makambuni yo ni aheana kindu kiu no kaingi ukoraga kindu kiu gitikinyagira muteithio kigunaga mundu ucio auga kambuni ni aneana na ona twaneka rugano na twageria gubuata wathie kuria mundu ucio weranire akauga ni ndaneire ng'ania no wathie kuria giakineanagwo gitwarwo gitiakinyire ukarigwo what is what kiorire ko another thing muronire ga story karathiaga tuiritu twateithagio ukarigwo andu ni merirwo kaundu fulani no gatirakinyanira ukarigwo is it advertisement kana ni guteithia genuinely okay kiti na wadua
thira turatura ri kuti utangikika he kibindi getagwo tene chochote chaweza kutokea. So kibindi kale gya no we kama wewe tatwandikira hau kibindi kale kuo thini wa KBC ija kwa ni ndo wagatana. So kibindi kiu kya yohoro ati kuti utangikika ndo ro wothe thiku ici ri oro igi guteithania ri mundu wothe no weke kaundu gothe bata a benefit. Na ndirauga uguo ati ngenda kumurika ati airetu acio ndio ndirakionio na no ndirakionire ku na ndiraigua ni ma okay acio ni mathire thukuru and we show them all the best na magithome na magituika andu abata. So nowadays ri andu mangionaga chance ni maragatikira advantage pap na tondu mundu uria waheana kaundu kau no nginya hitukire he mundu ndita kuthia kigongo kibroka but mundu uhana bridge akinyira mundu uyu ri. So mundu uyu bridge ino no weke undu wothe angenda gwika no manipulate na in fact kule ndu ingi mana huthirwo uru makiro nginya niko kuhe connection o thina wa thina waku ri niko kuhe connection na muri njui mundu fulani na especially lady have beautiful ladies okay igwa nginya ni makomo nao ni andu amwe andu ne kenda gweno thi na to nginya guko online ati guteithania ona nginya kuria micini ati anga mama gwa ga you know all things maundu ma muthene marekeka but it's very unfortunate I kono huthire thina wa mundu gwitongia ni nguga atiriri ungihuthira thina wa mundu gwitongia ri Ngai arokuhe thina ukimutwe ni arokuhe thina ukimutwe uthine pio andua uthine ona wigwa andu maigwa ni uru teithia nikio igwa kwira gwa tete nona guko gukiti siumeni pia ona no he kindu hana andu ona ndakamenya tio ndio kimwira ya tu ni uru muno ati murikite haha ati kana kindu giki ndakwirwa twarira wa andua wakungia wara ati anga wathie gwika maundu maku kuiga biashara we gwika tu maundu twaku na kindu giki madahena out of a clean heart twarira wa andua ni twatuheagwo mitu tundako tunidauga na kuria muciugo sorry tekendie ko theki gometu gutikare hethi okay ni toria heagwo indo ngero ati indo ici ndakunengera ri ndio twariria athuri acio ne our fathers na mother no mere na in fact ndo cio the majirani no mere matuhoyagire riu no imagine kitware mai mother mutu we ne wa kuheo ati kana gwakwa muci kuria kwa mutimia mine na ni indo ngunengetwo wandua ukunengerete nginyie so tu mohoro advertisement onokorwo advertisement maundu maria mareko haha ri tiga tu kuhuthira andu thina ona twanona andu marehete andu makauga gaka ri kahuni gaka kana gaka kana mundu uyu ri kambuni ni ito ni agituika celeb duika mundu agituika celeb ni ahuthagirwo muno agatuika ambassador uguo agatwarwo kambuni ni ya kit kana ya wadua kana ya bamasi na agatuo a blood whatever but anatumiwa tu okay thutha wa karogano kau gothe kuiga bia ungimwite na hau thutha wa hema ni ona gutiri ndu nyonaga na tuonaga ciigwa guku tigana maundu magete tiganagira namo yes toguo kiti uga na bamasi ke juge matuku ma turatuthara no mera wa matuku ma muvia rigana maundu uria mahana kiti dia kugite he karogano twekite wakora he mundu fulani ari ateithio na andu makirutira indo ciao muno makirutira indo cia thitima makirutira indo cia gwaka makirutira mabati makirutira nginya kioro na matangi ora kiagu makiba masengwire yes tate indo icio ciothe cierutirwo tekedo yakinyire mundu uria wafati mundu uria afati gukinywo ni indo icio na ni ciarutwo na mundu uria kwanja ufati guteithio ri mundu ucio ni kionje muno juka ni urona kwina andu mararia nginya cia kionje yes weka ka research kidogo ri kana wathuthuria ri ukaigwa ukirikana atiriri mundu uyu ri indo ici cirari cikinyira mundu uria ri ati getirifo kiu ri tuge nikio mundu cia kanyumba getirifo kiu edrona ni kurautito mafati na matangi na ki getirifo kiu ri nikio mundu cia kanyumba hau nige ungiconnect to dots ri wi mundu mugire we ukona atia onataka kiguithia ndu tindo icio ndukiguithia you can't gukinyira kwi mundu tuge waugire ni ndaneana kina
ngakora we arauga nĩ aneanire na hena evidence nĩ aneanire no athiĩ kwĩ ũrĩa waneanĩirwo tukiuge ũguo gĩtiamũkinyĩire kĩorĩire kĩoragĩra gũcenca wĩra mũtha ikĩũmbũka hua na nĩ waigua gatiribu kau nĩko mũndũ ũcio tuge ona mbere-inĩ rĩ ndagwakaga no rĩrĩa hau ũmĩra kaũndũ ta kau rĩ mũndũ ũcio akambĩrĩria gwaka agatiga gwaku gũtarĩkĩte kana agatiga ũndũ ũrĩa gũteithagia naguo tanagũteithia gwake akahingia maũndũ macio. Very unfortunate. Ngona andũ acio na harĩa nĩ ũrakora kwĩna andũ maregaĩra kĩrumi o makiugaga no gũteithia na hĩndĩ ĩyo ti irathimo maregaĩra nĩ kĩrumi maregaĩra. Ciugo ciaku cia mũico? Niĩ no njĩrie mwĩroreria toguo wa mera andũ makuage hakiri handũ hothe marathiĩ nĩ matigage gũkuĩrwo hakiri nĩ andũ. Mwĩrori witũ o kũrĩa guothe ũragĩtwarĩra gũkuhĩ na kũraya niĩ ngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia teithia ndũkarore ũcio ũngĩ hinya wake ũrĩa kana ũhoti ũrĩa naguo kũrĩ na mamirioni kwĩna weka ũndũ kau ũngĩhota gũteithia ũcio mũriganĩtie nake teithia na tafadhali wateithia kira tiga maũndũ maingĩ na ũngĩkorwo no nginya ũke thĩinĩ wa online it is good tondũ no kũhoteke wĩna following nene mũno na nĩ wega tondũ ũcio kũruta igana ciringi ũguo tondũ kũrĩ cases imwe tutangĩhota gũteithia tũrĩ ithuĩ no nginya contact ũguo ka online. And finally andũ arĩa othe mũteithagia na mũteithagia mũtarongoreirie gwĩtongia kũiga kanyu na arũme anyu na ciana cianyu na aciari anyu wega na indo ciene, may the Lord God bless you. Na mũtigakue ngoro ona mũngĩkorwo ndendo cianyu nĩ ikwario kana cianario ndukanage gwĩka wega thiĩ na mbere na gwĩka wega na irĩhi no gũkũ tiga matu-inĩ kũrĩa nĩ kũrĩkĩrĩria mũkũrĩhĩrwo gũkũ thĩ ĩno na mũrĩhĩrwo matu-inĩ na arĩa magĩkaga ũru rĩ ndũgĩcenjie tu for heavenly sake change na Ngai no agũkũrathima. Yes. Na niĩ nguga mũndũ wĩtĩtwo eta mediator wa gũteithia na mũteithania ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndũgakorwo ũmĩtuĩte ta biacara kana ũndũ wa kwĩguna. Hangĩkorwo we nĩ ũteithagia andũ no ũteithagia wĩrutĩire na ngoro yaku Ngai akũrathime. Hangĩkorwo we nĩ wĩranagĩra kĩndũ wĩta investor na ndũrutaga ũkaga kuonania kambuni yakwa ndĩtakĩte infinity nĩndaneana kiro 10 cia kĩndũ na ndikũneana shame on you. Yes. Tonane rĩngĩ in the next video njĩtagwo Kate Infinity na niĩ njĩtagwo Bamasi kikiumĩra ngagĩtwo wa andũ wa Mwangi kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgani. Asante.